niria gutigirira ati no mateithĩrĩria aikari muno ucio na njĩra njega kana na njĩra njerũ cia gutigirira ni magacirithia urimi kuringana na murugamiriri waguo uria wikaine ta Rosebella ni athiĩte na mbere na kuga ati ni mekunyitanĩra na arimi muno gutigirira ati ni mamateithia niguo kumahe cabi iria ciagĩrĩire na makiria githomo kĩrĩa kĩagĩrĩire gukorwo makiamũkĩra mathomo ma gutigirira ati ni makuria magetha mao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ni gĩkeno gĩtangĩhithĩka na ũrĩmi wathudorirwo. We have over 50 courses, different courses in various departments. We have we have hospitality, now of food and beverage and clothing and style area. Maguthudura mi wa Kiriu kiria kimathĩtie gwĩ came to see really improve in our enrollment, and that is the required number for an institution to be elevated to a national protector. Aya, dada na gitio kinene kana